Aciari aingĩ makoretwo magĩcira ciana ciao ciathiĩ university kana college no gũthoma marathoma. Ũhoro wa ma na wa kĩeha nĩ atĩ aingĩ ao nĩ mahikanĩire nyũmba-inĩ ciao cia gũkoma kũrĩa maraikara o ta mũthuri na mũtumia na aciari matimenye. Ngĩmwĩra instead ya gũkĩhũthagĩra fare lunch na lunch na ndũ kũ spend mbeca icio ciothe oke tũikarage nake. Ũkĩmũhikia? Nĩ njuge ti ta kũmũhikia no nĩ ta kũmũhikia. Nĩ mũtũrĩre ũihũire nduma nene. Mi mzazi yeye anajua bora niko shule, hata hizo grades. Ũhinga. Ta the test nĩrĩo twanjĩrĩrie kũ have unprotected sex. Thiri nyingĩ. After kuwa pregnant manzi nikasema jo kabidi manzi media ametoa tu. Gĩterege kĩa waganu kiumia gĩkĩ thaa 2 na Njenga wa Wambũi.